Tafarira ya wathire ku umuthi eigirite matura meri ma kaunti ya Murang'a, itura ria Kinyona na itura ria Muthithi Kigumo ya Murang'a. Matura maya meri anake eri ni morite na njira ciina kiriga, nikio tafarira ya wathire ku iranirira kura kwao. Wabere ni Ben Waweru wa Kinyona. Kwao kwina kiungano kia mahoya ma kumuthaithanirira na iguru acoke mucii. Wega ni tondu mwana witu ni akuoneka, ni wega ni tondu kuri utheri mbere Jehova thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokeria Ngai ngatho. Family ino irambiriria na kundariria uria Ben orire. Mwana ucio tumite njuke kwanyu ni wakwa witagwo Ben Waweru wa Mwangi. Ni mwana orire na kiria gatumire ready ndigihota kuheana tondu ni handu arutaga wira ni aracokia kumenya anite ta wiki igiri tondu ari na wira atiite huko mugunda atinangitie miti agaitia huko githaka-ini. Riu wira ndaonire ndaroka ngithikura kura aikaraga ikora gutiri mundu uguo njitikitie ni kwa tondu kuma hindi aumire huko 2017 ndari acoka ku na tutitwaigua mugambo na nitugetie gwica ina njira ciothe ona kungeruta na Kiambu nitugetie guthi na guti handu arakioneka. Kuratuika Ben ndorire ari woika morire na muratawe. Riu ni guda ndecirie ngamurore kurakoragwo ndagiri mucio ciakoragwo ngikwa gutiri mundu no ta mari na mwana kionge nake mandikitwo Marieri ucio nake mandikitwo nake onake no orire ake tondu mwana ko cio ni mundu utagira wira wake na moko make na ningeragia muntu ni thukumagira aina kinya ndutho na ihanyu ndeno taruo no tutata yajiaga ugikona Ben waku ri niakanjira kana ura mathie na mwanaka wakwa tondu ruki waku ni wakambite guthie mbere mauma guku Ben ni wambite guthie tondu athite muthenya wa gatatu nake uyu maikara nake ta ukinya njuire waku maikaraga etagwo ria tata weri nake orire muthenya wa Friday mathie riu nyina aciru ni okaga kanjuria atiriri uri ni waigua horo wa Ben ni ngamwira Ben ndimenya kuria athire tugietha tukimwetha tukimwaga tondu ona kwihindi tathite na guku Naikuru twina mami witu twana ngari tukiuma tuonete tari we na kuu Naikuru twafuata ngari tukimwaga ni ndimwethete nginya twathie na gukumia na guku Kimandi tukimwaga na guku ndugwita ugaceria twamwaga tugicoka tumwethete muno tukakimwaga. Mageririe gwethana na kuria andu aya mathire makiremwo. Reke njuge ni tuthie ni ndimucari ndana umagara ni tondu ndanakorwo ku ndanaigua kigwetwo ndanathi kundu gwitagwo Mundoro ndanathi na gwitagwo kundu gwitagwo Kimandi ngathie kundu gwitagwo Gatura na ngagithiuruka kundu kuingi tondu ndanagithi ngakihurwo ni andu thima akija ihi ni turamunira handu hana agakiuma Nairobi ngakiguthuka ngathi kumurora no thutha guthie ku guothe tutire twacemania nake kuo ni tugeretie kana ndanageria kumagara ringi ngigeria kana hino tucemanie kana ringi thie njamani na andu megukorwo monete mundu ta ucio ona akorwo kuria ndanagithi gukiuria uragikora ringi matirakimumenya kana ringi gukorwo hini agithire kuria agithira gicenjia ritwa ringi agitoki undu kingi no ni tuthiete kundu kuingi nginya tukageria nginya gugitha nginya borithi-ini ugakiuria kana hii no agikora akinyititwo agakiaga na tukagwiteithika. Ni mundu ungi wa guku aturaga ni mamuonete na kuu tondu na twathi na kuu twamuhurire thimu tukimwira twi sente baratwira no tutiamuonire riu maritwa maria ndarehagirwo hau ni anduri ngimera ihi uyu ni mugiku netagwo Ben tondu na he mundu ungi wokite mukuie ona kiruka mono take ngimwira ihi uyu tiwe tondu uyu ni wa Kiambu tondu ndarehirwo nginya kibandi no ndiari mbica ni ona kiria gituma ngimake tondu ni arutite wira muritu muno agicoka akiutiganirio uguo. Ben reke njuge uhoro wa mauthi make ni tuthiete kuhanana kidogo we ni mwereru hanini na ni mutheki ni ndangiaria muno atakenete yani ndari muraihu muno ari mukuhi kungira na ndari muiru na ndari mweru no ari mwereru hanini kungira. Mena mwihoko Ben ni ekuonekana korona no aumire ngoro citu no ciina thayo na kungikinya hii ningi na kuari ni athire ringi agikita na ritwa riria baba agitagwo my dad ucio kwaragia ni tondu tani tene ni ndetagwo ritwa na Kagoya ringi agithia gitwo Ben wa Kagoya ringi akiuthiritwo tariu na ku hii agikoro he mundu kigwite ritwa ru kana gacema na mundu retwo guo ni wega tumenyithie kana hii akumenyithie andu ta inyui kana hii akiure riboti
Ben Waweru Mwangi kuma mwena wa Mununga Kenyona Kigumo kaunti ya Murang'a ndwiregete kuonwo miaka 7 riu ne yathira wathi na mbere na guikaranga uguo igukinya miaka 10 miaka gibao ni kigiriko kinene muno utigite kwanyu mucii ni ugubatara kurugamia maundu mothe ureka andu anyu marenda tu kumenya ni uturaga uria wikaga na nigetha thayo ucokererie mucii-ini uyu wanyu mundu ungikorwo na uhoro ta uguo twataririo ni family ino ni atumenyithie na ihenya wathire ku Ben Waweru Mwangi na kuo mwena wa Muthithi Kigumo Murang'a ino niyo family ya Moses Mwaura aya marauga mwanake uyu matire mamuona miaka kirundo turataririo ati uyu arutaga wira Marigiti Nairobi hindi watorite na ndathia Nairobi na ngamukora hau aikaraga aikara ku Marigiti arutaga wira wa migogoteni akuaga indo iria ciarehwo na marori utuku imaigiria kuma thainya riu magathie toro ningi gikwira kuria magithia to ndakiona guku mutumia uyu onake aranjira ageririe gwetha mwana wake miaka 20 akiremwo Simon Kimani ari mundu muraihu mweru Simon Kimani Kamande ene miaka 15 kuma thie na ndari acoka thini wa ikaro giki ari magasi barua guku mucie nde handu andikitwo ni kibarua aruta kibarua agicoka agithie Nairobi athi Nairobi agiuka rimwe agicoka agithie na ndari acoka nginya ri ndamwetha tondu ni mwana wakwa ndienda acoke mucie ni ndimubataire ni bataire kuona uturo wake ni ciana ciao ni cicayaga ni kwenda kumona kuu Nairobi ri ni ndathiire o maita meri ngithie ro hau rimwe ngitinda ku Marigiti ndoreka ni ngumuona ndiamuonire gicoka ringi oro ku ndiamuonire guku mathibitari ni ndimire thiete tondu ni kundu kuingita kiuna ku Nairobi ino akigwa riu hau ndamenyaga niho ndekaga atia ndathia ngaikara atumia maku makanjira nyina Mwaura inuka tondu ri ona ithu tutiramuona gukura ni turamuonaga ngakimera ni ndakinuka ngaimaga ku kindu thaa 10 na ndinaima ndimuonete mutumia uyu arauga hena bata mwana wake acoke mucii na ena mwihoko munene ndiramwetha ni riri tondu ni mwana taigua na mamu anyu no agwitirio mwana nigu riu tondu tikiimba ndonire ri ndikiuga no nginya ndimwethe nigetha ndimuone na ri acoke mucii na amenye uria gwaikarire baba wagikua muru nyina agikua na mukagikua na riu nuona ningi ni murwaru agagiuka akore gutari andu riu nikio ndiramwetha ni ndiciragia ario Kenyai na ario muoyo niguo ni uguo ngoro yakwa niguo etuaga ati aria muoyo tondikire ndakimuona ringi na njuragia athire ku riu wi nyumba niwe unyumagira kanjia Mwaura itu no agoka ya ngia guka ri ni ndio ndingiuga tondu ndi mundu no age gukuoneka no ndina mwihoko ni akuoneka ni ngeragira maundu maingi tondu akwe ndi mwingi komo uguo ndimuririkane njukire na nyumenja na ndi mundu njiraga ngakira ndirio nyiki ngori athire nyinyo nage muoyo ndidareherwo kiundu gia gutuma ati atuike ndariku ndehagirwe muoyo family ici cieri ya Ben Waweru na Moses Mwaura marakaya andu aya metikire tu gucoka na mucii Mwaura ndaguthaitha ucoke mucii no menye Mwaura wacoka mucii gutie mundu wina uru nawe na ona nginya ciana cianyu ni ituraga ciuragia Mwaura wathire ku na nimenda gukuona Mwaura wi muoyo ndagikuhoya Mwaura
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkorwo ũgĩcoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ũmenye baba wanyu nĩ athire nĩ akuire na irũngo agĩkua na muka. Nini mamu wanyu Jane Wanjikũ Kamande, Simon Kimani Kamande, ndirenda ucoke muciĩ. Angĩkorwo nĩ ndakũhĩtire kana ũngĩhĩtĩrio nĩ thoguo, thoguo nĩ ahurũkire ndarĩ ho, no niĩ ndĩ ho na ciana cianyu. Ndagũthaitha harĩa ũrĩ Simon Kimani Kamande ucoke muciĩ. Rĩu Beni ningĩ kwĩhoya ũũ, tondũ ũmire muciĩ ũkiuma kũrĩa wandĩkĩtwo ũgĩcoka ũkĩndigĩra wĩra gũkũ warĩ mũnene mũno wangu na ndwanjĩrĩire nĩ wathiĩ. Angĩkorwo nĩ kũrakara Beni ũrakarĩte harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, kana mũndũ ũrĩa ũngĩona mwana ũcio wakwa, nĩamwĩre baba nĩ aramũbatara. Mwana ũcio tigaga nyina na agatiga ithe, agathiĩ yani onakorwo nĩ gũthũkũma athiaga gũthũkũma, na ndarĩ mwario acokagia na thutha, nĩerwo acokagie na thutha tondũ ndarĩ na kĩrathimo, tondũ ithe na nyina matũraga marĩraga na mamwĩtaga, na mũciari ndakoragwo abatairio mũno atĩ nĩ tondũ ũtonga ũcio mũrehere takuone amenye nĩ ũtũraga muoyo na wĩho na nĩ agwetagĩrĩra. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo na mũciari. Njĩtagwo Simon Kibe. We ngoro yakwa ũkĩritũhĩirwo nĩkĩ? Ũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre Mwathani nĩgũkorwo no ũrĩ mũgoca owe mũhonokia waku. Rĩrĩa wĩna matarania, Ngai niwe mwĩhoko waku. Na nĩkĩo tabarĩra ya Rurumũka o kiumia ĩkoragwo ĩgĩkũhe mwĩhoko, gũgwĩkĩra hinya, gũkũmĩrĩria kũhetũkĩra mahunjio, nyĩmbo cia gũthathaiya, tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtukanio mwaki tikũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ